Itũũra-inĩ rĩtarĩ igweta inene rĩa Methi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, nĩkuo Stephen Mbũrũ aikaraga na bamĩrĩ yake. Tũramũkora eremetwo agĩtungatĩrwo nĩ mũtumia wake arĩ na nguraro cia mwĩrĩ iria augĩte ciumanĩte na kũhũrwo mbara ya ndũndio na kũrĩithio ngui nĩ arangĩri a kambuni ya ũrĩmi na wendia wa matunda ya Del Monte agĩkũĩrwo kũiya mananathi. Gũkũ moko nĩ mũrũmange na haha kũgũrũ ena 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 magego ma ngui nĩ maroneka na gũkũ ũguo maitho na gũkũ ũguo iromo-inĩ ona ndarahota nginya kũrĩa na ndarahota nginya kwaria. Ũrĩa marĩ nake augĩte maumaga ciĩbarũa ota mũtugo na makĩhĩtũkĩra hakuhĩ na mĩgũnda ya Del Monte makĩona arangĩri mamakorete kũrĩa mambĩrĩirie kũmarumia mbara nginya matarĩ nguo makĩmeraga nĩ mananathi maiyaga. Tũrũrĩire nguo matũhũrage tũkomete na nda twĩ nũi na nĩguo matũririe kĩrĩa twĩ nakĩo ũmwe witũ arĩ na mbeca na thimũ nĩguo amanengerire na matiacokirie. Kũringana na Millicent Wanjikũ ũrĩa nĩ mũtumia wa Mbũrũ, mũthuri wake aramũkagĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Thĩka kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu, no rĩu arathiĩ na mbere na kũnyua ndawa arĩ gwake mũciĩ. Aronekire aronekire handũ gĩthaka-inĩ atetwo, aroywo na aratwarwo thibitarĩ. Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere arĩa manekora moko-inĩ ma arangĩri aya magĩtigwo na nguraro maga gũkua na ruo rwa ngoro rũingĩhaga rĩrĩa maremwo gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Rĩu nĩ makĩte mũno nĩ kũrigwo kaĩ Del Monte maranyendera atĩa na mũthuri ũyũ wakwa tondũ niĩ ndirĩ wĩra ndutaga. Manyita andũ no kunanga maunangaga. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩ ũkanĩte atĩ arangĩri ao nĩo magerete Mbũrũ ngero na kũringana na ndũmĩrĩri ĩno yao ĩrĩa matũtũmĩire marauga Mbũrũ na mũratawe marĩ mbara-inĩ ya nyanake cia itũũra rĩu. Tũkahoya thirikari ĩingĩrĩre ũndũ ũyũ tondũ Del Monte nĩ amenyerire kũragaga ciana cia atumia na ĩkahithĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Methi Maragwa kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.